hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, tunakiri hakuna kama wewe, Mfalme wa wafalme, tunasema hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, tunasema hakuna kama wewe, Mfalme wa wafalme. Ni nani kama wewe Bwana? Nani kama wewe? Ni nani kama wewe Baba? Nani kama wewe? Tunasema hakuna kama wewe, Bwana wa mabwana, tunasema hakuna kama wewe, Mfalme wa wafalme. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Sisi wana wako tunakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Tunainama, tunainuka mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Ndege wa angani wanakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Wanyama polini wanakutukuza, ni wewe Mesia. Viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Vinainama, vinainuka mbele zako Bwana, viumbe vyote vinakutukuza, ni wewe Mesia. Haleluya. Kaya kumio tukaithania yugo ni undu wa Mwathani. Haleluya, haleluya. Ngai nĩ mwega rũcinĩ rũrũ rwa ũmũthĩ, nĩ tuoka na nĩ atũrehe na nĩ atũmenyereire wiki ĩyo ĩhatũkĩte. Tũkuoya mwaka ũyũ tũmũgoce nĩ tondũ nĩ mwega. Haleluya. Makofi kwa Yesu. Tũmwĩre nĩ wega nĩ tondũ nĩ agĩrĩire. Haleluya. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega Mwathani, nĩ wega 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 mũno, nĩ wega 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 mũno.
Nyasaye, erokamano Nyasaye, ebuya Nyasaye, ebuya Nyasaye, ebuya buya buya mona, ebuya buya buya mona. Hey, we thank you, Jesus. Hey, we thank you, Jesus. Hey, thank you, thank you, thank you, Jesus. Oh, thank you, thank you, thank you, Jesus. Oh, asante Yesu. Oh, asante Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Asante sana Bwana Yesu. Kwa neno lako. Oh, asante Yesu. Oh, asante sana Bwana Yesu. Oh, asante sana Bwana Yesu. Kwa neno lako. Oh, kwa fadhili zako. Asante sana Bwana Yesu. Oh, asante sana Bwana Yesu. Nyotohota neira. Nyotohota neira. Nyotohota neira.
chezea Yesu, chezea, chezea Yesu, chezea, chezea Yesu, chezea, chezea Yesu, chezea. Zunguka, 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 zunguka. Shangwe na vigere, gere, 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 gere. Shangwe na vigere, gere, na vigere, gere kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigere, gere, na vigere, gere kwa Bwana Yesu. Shangwe na kelele kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigere, gere kwa Bwana Yesu. Shangwe na kuruka kwa Bwana Yesu. Shangwe na kucheza kwa Bwana Yesu. Shangwe na vigere kwa Bwana Yesu. Shangwe na makofi kwa Bwana Yesu. Makofi, makofi. Shangwe na makofi kwa Bwana Yesu. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono useme ni Bwana. Inua mikono yako useme anaweza. Inua mikono useme ni Bwana. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Haleluya. Yesu ni Bwana, Yesu ni Bwana. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu kimbilio, Yesu kimbilio. Oh, Yesu anaponya, Yesu anaponya. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Oh, Yesu msaada, Yesu msaada. Yesu tumaini, Yesu tumaini. Yesu kimbilio, kimbilio. Oh, Yesu anaweza, Yesu anaweza. Yesu anaweza, Yesu anaweza. Haleluya, haleluya. Hora mwathani rohe nĩ tondũ nĩ ahotaga Jesu, nĩ tondũ nĩ ahonagia Jesu, nĩ tondũ nĩ ekĩte maũndũ manene. Haleluya, haleluya. Thiĩ na mbere na kũmũhũrĩra rohe, thiĩ na mbere na kũmũhũrĩra rohe, nĩ tondũ nĩ Ngai hamwe na andũ ake. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu. Hingũra kanua gaku rũcinĩ rũrũ rwega, mbararia moko maku na igũrũ. Ĩra Mwathani nĩ mwega, ĩra Mwathani nĩ agĩrĩire, nĩ tondũ na gũtũkĩria rũcinĩ rũrũ nĩ kĩama kuma kũrĩ we. Haleluya. Nĩ wega Mwathani, nĩ wega Jesu. Twagũcokeria ngatho rũcinĩ rũrũ wa ũmũthĩ Mwathani, nĩ gũtũcokeria mĩhũmũ mũthamaki mwega. Kũrĩ aingĩ mũthamaki mwega matanahota gũkĩra, kũrĩ aingĩ mũthamaki mwega Ngai nĩma nĩ mokĩrire no matingĩhota kuma gĩtanda-inĩ kĩao. Aingĩ mũthamaki mwega me mathibitarĩ, no ithuĩ Mwathani Ngai watuteithia gukinya nyumba-ini yaku Ngai. Na nikio muthamaki mwega ni turambararia ritwa riaku, ni turagoca ritwa riaku ni gutumenyerera wikio muthamaki mwega. Ni wega Ngai, ni wega muthamaki ni gututhingira marima mothe Mwathani maria marenjetwo ni uria muru. Ni wega ni gututumbira araika aku muthamaki mwega, marakorwo hamwe na ithuĩ muthamaki mwega, maratugitira muthamaki mwega. Na ni wega ni thakame yaku Ngai kuria turatwarithagia ngari, kuria turaikarite mĩciĩ
mwathani kuria turari mawira-ini mwathani thakame wera tukaya gutugitira na andu aitu muthamaki mwega kuria mothe mari Ngai ni turage gucokeria ngatho ona ni undu wa thayo muthamaki mwega ona uria tuhete bururi uyu muthamaki mwega tugacokia ngatho mwathani na tukaiga ni wega ruciniro rwa umuthi Ngai ni tukuruta miri itu Ngai ituike igongona muthamaki mwega nigetha tukwambararia na worship itu muthamaki mwega ndahoya muthamaki mwega Ngai ati ni uguthie na mbere Ngai na guikara gatagati-ini gaitu muthamaki mwega tuteithie muthamaki mwega tufundithie muthamaki mwega njira muthamaki mwega ya guguthathaiya na mana roho muthamaki mwega ni tondu andu acio ni urenda muthamaki mwega na ndahoya ugitha andu muthamaki mwega aria meguguthathaiya na mana roho rucini rwa umuthi mwathani utuone Ngai ni tondu twi haha mwathani na ni tuhingurite ngoro citu mwathani nigetha tukwambararie nigetha tukuinire muthamaki mwega ni wagiriire mwathani ni wagiriire Jesu ni wagiriire Ngai ni wagiriire kigongona kiega. Hallelujah. Retware Jesu rero radimo. Retware Jesu rero radimo. Retware Jesu rero radimo. Retware hinya moige inaretware Jesu rero radimo. Retware Jesu rero radimo. Retware Jesu Retware hinya Retware Jesu rero radimo. Retware Jesu Retware Jesu Retware hinya Retware Jesu rehogoshi Retware Jesu Retware Jesu Retware hinya Retware Jesu toria bararie Retware Jesu netoria bararie Retware Jesu netoria bararie roshinero rwa umuthi Retware Jesu Retware hinya Retware Jesu tore dadaya Retware Jesu dadaya Retware Jesu netando gutire Retware getigarere Retware Jesu Retware hinya Retware Jesu Retware Jesu Retware Jesu nene gukira maretwa mothe Retware Jesu ne mothiririgo haria turagira tukahonoka Retware hinya Retware Jesu Retware Jesu Retware Retware raria tuheire mehia
Retware rero tumenyegerera retware Jesu retware hinya Otire gahio getawe Otire o getawe Otire gahio getawe Otire gahio getawe Otire gahio getawe Otire o getawe Otire gahio getawe Otire Otire wetha taishi ciaku Otire na igoro mwathani we nowe tu mwega Ngai Gotire Jesu Gotire Ngai oh hakuna Mungu kama wewe hakuna kama wewe Yesu hakuna kama wewe mfalme ni wewe tu Bwana Hakuna Mungu kama wewe hakuna aliyemwaga damu ni wewe tu Yesu ulimwaga damu yako ikatuosha dhambi zetu ikatuponya magonjwa yetu Hakuna Mungu kama wewe hakuna Mungu kama wewe hakuna kama wewe hakuna kama wewe Tidero kwe morata otahana Jesu nerio nawe moto
Kumwareria Netore kanera nake Jesu Netore kanera nake Tadogwa negwa edaga Rehu tuteraga neke Kumwareria kaigema Netore kanera nake Tadogwa negwa edaga Hallelujah Sadonogwa Higora kanwa gakuroshine roro wa umothe Aratero horo wa kumwareria roshine roro wa umothe Ni uramenya maundu maria ukoretwo ukihurana namo muturire-ini waku roshine roro wa umothe muhingurire kanwa mwere maundu mau mwere tu oke aguteithie araiga tutire turamukira ni tondu tutire turamwitia na roshine roro wa umothe wa mwitia ni egukuhe ni tondu ni araiga twagutha murango ni ekuhingura twamwitia ni egutuhe twamathia uthio wake ni tugutwika akumuona na roshine roro wa umothe hingura ngoro yaku mwere kira kugia mwere ni tondu haha na nigetha acemanie nawe ona yoragera mukuru wendu matayage kuo haleluya mukuru ucio nduramenyeka ona gutire mundu uramenya haria we uri Jesu wito no oke na akorute mukuru-ini ucio ona ngirika Jesu Kristo haha na nigetha akorute mukuru-ini ucio ni tondu ni mwega thie na mbere na kumwita ni undu wa family yaku thie na mbere na kumwita ni undu wa family yaku thie na mbere na kumwita ni undu wa kanitha wake thie na mbere na kumwita ni undu wa wira waku thie na mbere na kumwita ni undu wa mucie waku thie na mbere na kumwita ni undu wa bururi witu ni tondu haha na ni ekoigua rabaya shekaya rabaya shendere ribaya sentaraba rabaya shekarabaya sete rabaya shekarabayo setere mwathani tuigwe roshine roro wa umothe mwathani tuigwe roshine roro wa umothe wene we hitho ito muthamaki mwega wene we wina aja ito muthamaki mwega gutire ngai ungi twinake wene we uteithio witu ngai Horabaya sekarara ona togirora rata ona togirora family members mwathani ona turara ire maine muthamaki mwega kuuteithio witu ndironekana muthamaki mwega nikio roshine roro tunyitanire twe mwere waku ngai tuoka mbere yaku ngai kurehe maundu maya muthamaki mwega ni tondu mothe ni marahoteka ngai gutire murimu utarahonia ngai gutire muthamaki mwega murango utarahingura Jesu mwega na nikio ni turakwihoka muthamaki mwega roshine roro wa umothe ukewikire kanitha waku undu mweru ngai thiini wa ritwa ria Jesu ni wega mwathani ni wega mwathani ni wega mwathani ni wega Jesu ni wega ngai ni wega ngai mwathani ni twacokia ngatho roshine roro wa umothe ni twambararia ritwa riaku ngai ritwa riu rina hinya mwathani ritwa riu watuheire ngai ni twacokia ngatho ni gutugomania haha mwathani ni twaneana ibada ino muthamaki mwega moko-ini maku ni twaneana na ibada wangi mwathani moko-ini maku na maundu maria mothe mekuhanika nyumba-ini yaku ngai roho mutheru wa ngai uki utwaririe no tutongorie ni tondu wa thiini wa ritwa ria Jesu twahoya na gucokia ngatho huria mwathani ruhiu giikaraga thi ni nguri uria uratutongoria uke nigetha tuthie na mbere hurira imamu witu mama Esther ruhe ni arutaga wira mwega muhurira nginya kinye haha hallelujah karibu mam Madani agosho hurira praise and worship ruhe maruta wira mwega na batie mataga tatonua na service bwana asifiwe
Kũngĩkorwo kwĩna ageni, marĩtwa makwa nĩ Margaret Karanja. Ndĩ mũhonoku this morning, na nĩ ndĩrenda Mwathani makĩria, na nĩ ndĩramwĩta atuĩke mũrata wakwa wa hakuhĩ in every minute. Mũthenya wa ũmũthĩ ngũmũtongoria mũthenya ũcio ũngĩ ndiarĩ kuo, no ndiathiĩte na nduma nĩ twarĩ na ũtheri. Koguo arĩa moragia nĩ merirwo kũrĩa tũrĩ Bwana asifiwe. Na nĩ wega gũthiaga na ũtheri. Wĩ wa bata mũno hau ũikarĩte, na nĩho ikaraga. Na rĩrĩa waga nĩ kũmenyekaga ndũrĩ kuo. Koguo thiaga na ũtheri ũkamenyekaga atĩ ndũrĩ kuo na wĩ handũ hega. Bwana asifiwe. Mũthenya wa ũmũthĩ ndĩ na ũira wa atĩ Ngai nĩ mũhotani. Ciumia ithatũ thiru nĩ ũndũ wa kĩu itararĩ kuo. Kĩu kĩngĩ nĩ tũkoretwo na my sister in law ũrĩ na mwanake wake mũrwaru biũ. Na rĩrĩa twaririe ndĩ gũkũ thĩ gwa ciana, akĩnjũria wĩkũ, ngĩmwĩra ndĩ kanitha-inĩ. Akĩnjĩra atĩrĩrĩ, ũi ndũkĩmere mahoere tondũ gũtirĩ handũ Ngai atangĩaria. Na hĩndĩ ĩyo anjĩraga ũguo twarĩ na apostle gwa ciana, ngĩmwĩra nĩ waheo wĩra wa kũhoya, na ngĩkĩmwĩra etagwo Njoki, nĩwe wĩna mwana mũrwaru mũno. Nĩguo twacaragia njĩra ya gũthiĩ thibitarĩ na nĩ agĩte. Ngwenda kuuga ũndũ ũyũ ũmwe, atĩ rĩrĩa rĩothe twaragia na my sister in law, apotereaga mbica ĩrĩa ĩtarĩ ho, no amĩpotereaga through faith. Bwana asifiwe. Wĩtĩkio nĩ ũhingaga mĩhingo mĩingĩ mũno ya maũndũ, tondũ wĩtĩkio-inĩ witũ nĩ hau Ngai okagĩra. Na rĩrĩa twaragia every akanjĩra atĩrĩ maũndũ nĩ mega, niĩ nĩ ndĩrona Mwathani na gũtirĩ ũndũ Mwathani atangĩka. Nĩ wohonanagia na nĩoĩ gĩtũmi kĩa ũndũ ũyũ. She had covered her problem, agekava thĩna wake, agekava na ũira, agekava na kiugo kĩa Ngai. Na rĩu nao arĩa angĩ maratũhe ũrĩa kũrĩ, no ũyũ ũrĩa wĩna thĩna aratũhe covering with the word of God na covering with her faith. Na mahinda marĩa makinyire ngĩmwĩra atĩrĩrĩ, rĩu rĩ niĩ ngũrũgama na ũira waku, na ũcio nĩguo ngũiga. Na twatigana na apostle the following week, mũndũ ũmwe akĩhũrĩra akĩnjĩra rĩu rĩ Njoki arauga na mathĩna no kũingĩha maingĩhĩte. Ngĩmũtinia tondũ nĩ ndonire ndikwenda kwaga gũikara na kiugo kĩrĩa njugire atĩ ngũikara na wĩtĩkio wa Njoki. Bwana asifiwe. Right now mwanake e thibitarĩ na nĩ arathondekwo, na twaria ũkaigua ũyũ nĩ mũndũ ũrarĩ haraihu mũno, no rĩu ena ũhuru nĩ aragoca Ngai na nĩ aramũgocaga, na ũkaigua kũrĩ kĩndũ kĩhingũkĩte thĩinĩ wake. Bwana asifiwe. Na ngiuge atĩ Mwathani mahoya nĩ makinyire, na no twahoete rĩngĩ na tũkiuga nĩ tũgũthiĩ mbere na kũhoya, na nginya hau tũhoete na hau Mwathani atũkinyĩtie nĩ tũrona guoko kwa Ngai. Ona gũtema njĩra ya gũthiĩ thibitarĩ nĩ tũrona guoko kwa Ngai. Bwana asifiwe. Kũngĩkorwo kwĩna mũndũ wĩna ũira, ĩno nĩ kahinda gaku, kana rwĩmbo nĩ tũrona wa Sky nĩ oka. Okay.
Bwana asifiwe. Mwathani agocwo. Ndoka kuhingia kiriko gĩa Sunday tondu andu ni manjuragia uhoro wa sava na wita. Ndiarĩkirie. Good morning, Pastor. Good. Na ndikwaria uhoro wa sava na wita. Ngwaria uhoro wa Sunday. Ndi mwega, ndi muhonoku, na Jesu ni mwathani. Atiriri, Sunday ni ndamwirire mundu onaga thutha wa thikũ cigana. Mwakira na ndakimwirire. Ha? Yes. Na riu ri mukiraga niki lili na riu ni ngwihinga ni undu wanyu. Nie muona ngiaria nie ri mukaheaga ni gukunyambatiria uguo hanini ngetia. Mwathani agocwo. Mundu onaga ahikania tondu niguo ambagiriria kugia na responsibility. Na Ngai omba thĩ akiumba mundu ucio ndonire no rĩrĩa Ngai onire ena kĩeha. Karũgano kau githĩ mũtiko nĩ mũkoi wega ka Bible. Rĩrĩa Ngai onire ena kĩeha akĩmũruta rũbaru. Na hĩndĩ ĩrĩa mũthuri ũcio okĩrire akĩona haha hena mũndũ mwega. Hĩndĩ ĩyo nĩguo Adam nĩguo etagwo ahingũkire maitho. Haya rĩu rĩ nĩ ndatigire ũhoro wa tũnyau na tũgui na itumbĩ rĩa ngũkũ na tũgombe. Na nĩ indo iria mũkoragwo nacio. Indo icio rĩ cionaga kuma mĩeri 5, mĩeri 6, 8 na karĩa gacereirwo mũno rĩ 10 months. Na ndeto ici ndĩmũheaga mũheane na kũu nja nĩgetha andũ arĩa me bũrũri ũyũ makoragwo makĩmenya kũrĩa mumĩte na ũrĩa mũrĩ. Mwathani agocwo. Bwana asifiwe. Nĩngwenda kwaria ũhoro wa mũndũ wĩna thĩna tani. Na njuge atĩrĩrĩ, ona ingĩaga maũndũ maingĩ marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Mũtikũhũra rũhĩ. Tainei ũguo. Ona ingĩaga maũndũ mega marĩa mendetwo nĩ andũ, ona ingĩaga ũtonga mũingĩ ndĩna Jesu ndĩ sawa. Bwana asifiwe. Atĩrĩrĩ, thĩno mũhuro wa riũa nĩtũragiĩka mũno. Ngĩenda gũkinya harĩa fulani arĩ. Na tũkagiĩka ningĩ mũno
nĩ mĩciĩ itũ. Na maũndũ mothe mega, kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega moimaga mũciĩ. Kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega moimaga mũciĩ. Kĩhumo kĩa maũndũ mothe mega nĩ kũrekera. Bwana asifiwe. Na ihinda rĩrĩ nĩ rĩega mũno. Rĩrĩ nĩ rĩega mũno. Rĩagwĩcokanĩria ngoro yaku na kũhera na gweterera na gũtuma ndũgũ. Na wahĩtĩria mũndũ mwĩre I'm sorry. Rekei ngoro citũ cikare cietereire Ngai. Tondũ maũndũ macio maingĩ mega nĩ tũramenda na tũtiramona. Ũtonga. Reke njeherie ũtonga wa indo. Tondũ ũtonga wa indo, arĩa me indo ta niĩ tondũ nĩ ngĩrĩ. Ni kazi bu? Nĩ wĩra wa tũhũ. Nĩ mũranjigua? Ni kazi bure. Tondũ rĩrĩ, karwĩmbo kau ndiũĩ na kũrĩa karanyumire, no nĩ ndĩraiguire atĩrĩrĩ, atĩ I'm in US. Bwana asifiwe. Ndĩ Amerika, ndiaciarirwo gũkũ njũkĩte ndĩ mũgima. Ndokire gũkũ mũthuri wakwa akua. Na pastor nĩ arĩ na karũgano gakwa. Nilikimbilia nini? Gwakwa gũtirĩ ngiri, gwakwa kwĩ grill nyũmba. Kwĩ kĩ? Kwĩ grill, no gũkũ ndĩ. Lili, ona nyau no ĩtonye. Tiguo. Atĩ ona ingĩaga maũndũ maingĩ, ndĩ na Jesu ndĩca. Maũndũ macio maingĩ mũregia namo, tondũ meho, nĩ maronekana nĩ ndĩmonete. Tigai gũcoka kwĩgia rĩngĩ. Na mũthiĩ mũkĩraga, ũrĩa mũikaranagia nake, ũrĩa mũrutithanagia nake, thiĩ ũkĩmwĩraga. Thiĩ ũkĩmwaragĩria. Na arĩ tũkona ũthamaki wa igũrũ. Rĩu rĩ, niĩ ona ingĩaga maũndũ maingĩ, no tonga mũingĩ, ndĩ na Jesu ndĩ sawa. Pastor, nĩ andũ mena thĩna. Makĩrĩ na thĩna nĩ rĩrĩ, ndĩrakĩmerire Sunday, mũndũ onaga thutha thikũ cigana. Na hawakumbuki? Ngai amũteithie na mũrathime. Na mawĩra madabu wachana naye. Ũhe mwĩrĩ waku hinya na ũhe meciria maku thayũ. Maũndũ maingĩ tigana namo. Tondũ niĩ ingĩgĩa na maingĩ ndingĩũkĩra. Because ndiagĩte gĩa kũrĩa na gĩa kũnyua gwakwa Kenya. But I'm here. Why? Plan ya mũndũ tiyo ya Ngai. Eterera Ngai every minute. Na cokagĩria Ngai ngatho every minute. Na mwanyona ma ndĩ na ũira na ndĩ mũira atĩ ũguo ndĩroiga nĩguo. Tigai gwĩtanga. Nĩ mwana nĩ aregire cukuru. Sio nĩ ũndũ gũtũma mũthuri anegenie bibi yake kwa mtoto. Nĩ ũndũ gũtũma ono negenie mwana ũcio. No ũririkane atĩrĩrĩ, kwarĩ o athĩni, kwarĩ a Kaini na Habili na matiarathimirwo ũndũ ũmwe. Koguo rĩ, tigai gũcoka kũgĩa na thĩna. Ũndũ wa kerĩ, tumĩte Kenya. Na tarĩu no gũcaya andũ maracaya ta ciana cia Israeli. Ya ciarĩ werũ-inĩ. Kei ndĩmwĩre. Ndũkae kwĩima atĩ ũmahe. Na no wĩime ũmahe. Na okorwo nĩ ũkwenda kũrathimwo,
umahe ukenete. Ona ingeaga maondo mainge mareane. Rayo askairo he. Askairo nĩguo tũmagĩrĩria na tũkamenya atĩ irio cia o mũthenya nĩ ciiganĩte, tũtigane na maũndũ macio mangĩ, tũgetagĩrĩra Mwathani tondũ nĩwe aheanaga indo ciothe njega. Mwathani akũrathime. Hena ndagĩka nini cia mũndũ ũngĩ, ingĩkorwo wĩna rwĩmbo, ingĩkorwo wĩna ũira, na nguonete kĩratũ tararũgama. Okay. Karibu Njoki. Jesu, oya kĩbarĩ wĩtware, betha na thahabu tũtirĩ, tũkũhe ũrĩe na ũnyue. No thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu, oya kĩbarĩ wĩtware, gũtirĩ ũremaga. Mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia. Mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Mũrũthi wa Juda, atanambata kũrĩ ithe, Jesu akĩra arutwo ake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene, atanambata kũrĩ ithe, Jesu akĩra arutwo ake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene, gũtirĩ ũremaga. Mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia. Mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake Jehova, nĩ nyũmba ya ihiga. Atheru moragĩra ho, makahetwo gwati-inĩ. Rĩtwa rĩake Jehova, nĩ nyũmba ya ihiga. Atheru moragĩra ho, makahetwo gwati-inĩ, gũtirĩ ũremaga. Mũrũthi wa Juda, mĩrimũ yothe ahonagia. Mũrũthi wa Juda, rĩtwa rĩake nĩ rĩnene. Mũrũthi wa Juda. Mwathani agocwo. Ndarũgama gũkũririkania ũguo atĩ rĩtwa rĩa Jehova nĩ nyũmba ya ihiga. Mwathani agocwo. Gũtirĩ ũremaga mũrũthi wa Juda, atanambata kũrĩ ithe, atigire era arutwo ake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩakwa mũrĩkaga manene. Mwathani agocwo. Ndiũĩ kana we nĩ ũretara ũguo atĩ we nĩwe mũrutwo wake mũthenya wa ũmũthĩ. Mwathani agocwo. Ndakũririkania atigire era arutwo ake. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩake mũrĩkaga manene. Mwathani amũrathime na mwĩke wega. Ngai nĩ anjigĩte wega-inĩ wake, nĩ ndĩramwĩrirĩria na kwenda kũmũtũũrĩra. Mũno gĩtũmi kĩa nũgame haha nĩ kũraha mawega ma Ngai. Wa mbere nĩ mahoya gũcokio, mũno ithe witũ nĩ athire na gĩkinya. Ona ũhoro wa gũthiĩ na gũkinya rĩ, na ndege gũkinya na kũrandi wega ĩtagarũrũkanĩte rĩ, kana ĩtahobokete ĩgathiĩ na kũu iria-inĩ rĩ, ithe ti kĩama. Ũguo kĩu kĩama nĩ aringire. No mbere atanathiĩ rĩ, mũthenya wa wetatũ rĩ, kũrĩ kĩama kĩngĩ Ngai atũringĩire mwena-inĩ wake. Athire ũguo agĩthiĩ nĩ ekaga maũndũ marĩa mangĩ. He was so busy mũno mũno mũno.
nginya ndagika ya muico no muthenya wa Wednesday kindu thaa 5 handu ari ogu aikarite thi oetereire oria kiundu kia Ngai kiu ni kiundu kia Ngai tondu riri ni angotindaga hingo ciothe ukirora ID yaku ukaruta oguo gutari gitumi na ndwititio ni mundu aikaire oguo ri hakiri kimwe atarora ID yaku agithi kurora ri ya expire o January na no igwa ni Wednesday na nathie Thursday so he came home ngiona mundu ukite atirite ina nyabura nyamu yakwa ni expired na kwa jari ni nguthi na ni ngugira na muno ndirenda o iria ordinary ndirenda the star one ari na wetikio no igwa ni ndeka cigana ngimuria riu ri thaa icio ri are you going to make it tondu kuria kuheanagwo ya star ti hau hakuhi no uthira kundu ta shobi akijira I will do it ikimwira riu ri na eyo ri ndiheanagwo uguo no makorike document inde ciaku wethe ciganona tathie gugucini agithie akiona indo iria ciothe ciendekanaga na ni kiama ni nikoragwo njigite document ni yatuikire secretary koguo nditangiari kuo ndangiathire so akinjira atiriri all these things ndukindutire so I went na no amenya document ndugicigaga handu ni uthio rikaringe na hau uguo ngigethe emwe ciothe igikatia ikioneka gikioya maguru agithie shopping na Ngai akimuteithia ari kuwa kinyari he document ingi ndeciriti hi toko no rie no ngikua to ni ndenda guthie na kuwa basta ne thia kuoya mwana cukuru ngimenya itano imarira timiko nigetha ndimurie kana ni ari hingeirio kana ni guthie ngimutwaragira akinjira ndikeirio so that is a miracle and we found God in that tondu riri Ngai directaga mundu to the right path so that is a miracle you can share with me to thank God na iguru ria mothe Ngai ni mwega amen kahinda no korwo wi hau no korwo ni uraigua uru mwere na handu ha kwambiriria mahunjio ugituragwo no jende ukire uhoerwo mbere uigue mahunjio wi muhonu Bwana asifiwe kwina mundu uraigua uru mwere mundu wina thina wa mwere ungikorwo gutire mwihurire iruhi tondu muri ahoni Bwana asifiwe hau hangi mundu uri uroya indo iria twina cio Tire na mora ta Jesu o tire ona omwe o gehonia merimu ya goro o tire ona omwe Jesu ni Madena maito ne are to togoragia o tire na morata Jesu o tire ona omwe ni rusini rega Ngai atuhete mweke wa guka thiini wa nyumba yake ona ndia cokeria Ngai ngatho ndu akunjika wega Ngai toe Ngai witu ni turagucokeria ngatho rusini wega ni turathimite ni twikite maundu mega ona gutua hindu cia gukurutira turakena tukoiga thank you turirikana maundu-ini mothe maratana hoya ni umwe ni gutuhingiria na no ritwa na Jesu mwathani twetikia amen
mũrũgame mũndeithie kũnyita ndungata ya Ngai ũgeni nĩgetha kĩrĩa Mwathani ekĩrĩte thĩinĩ wake. Hallelujah. Amen. Thank you, Jesus. Thank you, Jesus. Awa thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twakũgoca na twakũnenehia. We nĩwe Ngai ũtũũraga tene na tene. Nyĩmbo ciainwo cia gũkũgoca na gũgũkumia na maũira marutwo ona mĩhothi ndamĩrehe kũrĩ we ĩrwetĩkĩrĩka na yamũkĩrwo nĩwe ta igongona itheru na mũtararĩko mwega mbere yaku. Nĩ twakũgoca na twakwambararia Mwathani nĩ tondũ we nĩwe Ngai ũtũũraga tene na tene. Ona tũgĩikara thĩ kũigua kiugo kuma kũrĩ we twarĩrie Ngai tungatĩra maroho maitũ. Mwathani tũhe matũ ma kũigua, maitho ma kuona na ngoro cia kwamũkĩra. We horeria ngoro citũ Mũthamaki, ona ũtũme arĩa mainamĩrĩte ngoro mainamũrwo nĩ tondũ wa ũtugi waku. Na warĩa maragera mũkuru wĩ ndumata ya gĩkuũ ta ũguo twerwo, reke matigetigĩre tondũ ũrĩ hamwe na ithuĩ. Thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahana gwĩtĩkia. Amen. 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 No tũikare thĩ. Amen. Ngai witũ arogocwo mũthenya wa ũmũthĩ. Bwana asifiwe. Na nĩ njũĩ na ngetĩkia atĩ arĩ na mũbango mwega igũrũ ritũ. Ũmũthĩ ngwenda twarie ũhoro wa let all flesh be silent. Reke maũndũ ma mwĩrĩ makire. Amen. Ibuku rĩa Zekaria 2 mũhari wa 13. Zekaria 2:13. Zekaria 2 mũhari wa 13. Eka twambĩrĩrie kuma 10. Zechariah 2 from 10. Ningĩ Jehova gũkwĩra atĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, kũngũia na nduhio, tondũ ndĩ mũku na nĩ ngũtũũra thĩinĩ waku. Say amen. Ningĩ Jehova ekuga atĩrĩ, we mwarĩ wa Zayuni, kũngũia na nduhio, tondũ ndĩ mũku na nĩ ngũtũũra thĩinĩ waku. Na mũthenya ũcio wakinya-rĩ, ndũrĩrĩ nyingĩ nĩ ikegiritania na Jehova nĩguo ituĩke andũ akwa na niĩ ndũũre thĩinĩ waku. Hĩndĩ ĩyo nĩ ũrĩmenya atĩ Jehova mũnene wa ita nĩwe ũndũmĩte harĩ we. Nake Jehova nĩ akegwatĩra Juda ta arĩ igai rĩake we mwene rĩa bũrũri ũyũ mwamũre. Ona ningĩ ndarĩ hingo atagacoka gwĩthurĩra Jerusalem rĩtuĩke rĩake. 13. Mũtigĩkire ki mbere ya Jehova inyuothe mwĩ muoyo gũkũ thĩ, tondũ nĩ mwarahũku akoima ũtũũro-inĩ wake mwamũre. And so araria ũhoro wa promise, atĩ nĩ harĩ promise ĩroka that the Lord will live among his people. Atĩ arera the daughter of Zion to rejoice,
to rejoice nĩ tondũ Jehova nĩ aharũrũkĩte. Na akĩarĩria Zekaria araria na andũ who are captives, andũ marĩ kũraya, andũ mahetwo, andũ who are in trouble. Ngai akamera nĩ ingĩenda mwambĩrĩrie kũruhia, mwambĩrĩrie focus on what I am doing and rejoice because I am coming. Na agacoka koiga atĩrĩrĩ, let all flesh be silent. Let all flesh be silent. Kĩrĩa gĩothe kĩũmbĩtwo thĩinĩ wa thĩ reke gĩkire, nĩ tondũ Ngai nĩ arahũrĩte kuma handũ hake hatheru. Thiĩ ibuku rĩa Habakuku kwĩcianĩtie indo ta page 2 kana 3 thutha. Habakkuk 2 20. Same idea. No rĩrĩ, Jehova arĩ hekarũ-inĩ yake nyamũre, thĩ yothe nĩ ĩkirĩre ki ĩrĩ mbere yake. Na koguo Jehova oima his holy habitation, Jehova oima his throne, agatonya his temple. The Lord now is in his holy temple. Let the earth be silent. Rĩrĩa twahoya Ngai, twamwĩra Mwathani tonyerera handũ haha, tũkoragwo tũkĩmwĩra Mwathani arahũka. Na ciana cia Isiraeli nĩ ciekaga ũguo, rĩrĩa cikumagara cieraga Ngai, Jehova rĩu arahũka. Now arise, O Lord, let your enemies be scattered. Rĩrĩa marũgamaga makamba hema ciao, meraga Mwathani, O Lord, return to your multiplied thousands. Na koguo rĩrĩa tweta Mwathani, rĩrĩa tũrenda guoko kwa Ngai, rĩrĩa tũrenda hinya wa Ngai, turerwo, let all flesh be silent. Let all flesh be silent. Nĩgetha Jehova atonye handũ hake hatheru. Amen. Rĩrĩa wathiĩ igoti-inĩ, rĩrĩa wathiĩ igoti-inĩ, mũndũ athiaga hau nja, na wĩ nja ya igoti, ũkerwo ũrĩa wĩna shati ĩtarĩ thinĩkĩre no nginya thinĩkĩre, no kerwo watonya kũu no nginya ũhorie thimũ, kana ũmĩkĩre silent, ũtikwenda kũigua ĩkĩ-vibrate, na twakinya kũu ndũwagĩrĩirwo gũkorwo ũkĩaria na andũ arĩa angĩ when the court is in session. Hĩndĩ ĩyo jaji enja, na inyuĩ mwĩ harĩa nja, he mũthigari ũmũtayarishaga. Akamwĩra, this is what happens when the judge gets in. Rĩu mwaingĩra thĩiniĩ rĩ, mũtanaingĩra ũgakĩhoria thimũ yaku, kana ũkamĩkĩra silent. No wega nĩ kũmĩhoria tondũ rĩmwe nĩ tũkoragwo na alarm. Na ndũkwenda alarm yaku ĩthiĩ off rĩrĩa judge, when the court is in session. Na watonya rĩ, mũgakĩambĩrĩria kwaria tondũ judge ndakinyĩte, no mũrahehanĩrĩra hau, ũrona gũgũthiĩ atĩa, ciana nĩ ikũrĩte, nĩ ũkwenda gũikara thĩiniĩ. Harĩ o tũmaũndũ mũraria hau, no harĩ hĩndĩ ĩrĩa bailiff arũgamaga koiga, the honorable whoever judge so and so presiding, everybody stand. Andũ magakĩrũgama, judge agatonya. And at that point, mũkerwo, everybody be quiet, mũgaikara thĩ, nginya malawyer na everybody, ona mũndũ ũrĩa moyaine na judge, they have to be silent. Tondũ ihinda rĩrĩ, now the court is in session. Na mũruna mwĩrĩ wa ithe witũ harĩ maũndũ twĩtĩtie Ngai oke a judge gatagatĩ-inĩ gaitũ. Harĩ maũndũ twĩrĩte Ngai oke aikare thĩ atuithanie cira gatagatĩ-inĩ gaitũ. But there is a place where we have to be silent. Nĩ tondũ wĩna lawyer wĩtagwo Jesu, na nĩwe ũrakũrũgamĩrĩra. Na ndũngĩikara ikara waririkana kaũndũ ũgapayuka. That the Lord now is in his holy temple. Let all flesh be silent. Bwana asifiwe. Kũrĩ maũndũ wĩrĩte Mwathani akũrũĩrĩre. Na roiga ihinda nĩ ikinyu rĩake rĩu gũtonya.
nawe no nginya umenye the decorum of the time and the season. You have to know what happens now. Psalms 46. Nĩ tondũ he ũndũ ũngĩaria, you'll be held in contempt. Ona cira ũgĩthiaga on your side, ũgakũgarũrũka nĩ tondũ nĩ wagĩte ku understand what is required at this time. The 46. Ketwambĩrĩrie verse 10. Tigani mũmenye nĩ niĩ Ngai, nĩ ndĩtũũraga ndũrĩrĩ-inĩ, ndĩtũũragĩra thĩ yothe. Be still and know that I am God. I will be exalted among the nations. I will be exalted in the earth. Ndĩtũũgĩraga thĩ yothe. Verse 11. Jehova mwene mbũtũ cia ita nĩwe twĩ nake, Ngai wa Jakubu-rĩ, nĩwe irangĩro ritũ. The Lord of hosts is with us. The God of Jacob is our refuge. Na koguo wamenya no wĩ nake, no nginyagia ũkirie mũgambo wa flesh. No nginyagia ũkirie mũgambo wa flesh. Ndiraririkana nĩ handũ nderoragĩra mũndũ mbere ya jaji, na o ũrĩa jaji araria nake noguo araria, o ũrĩa jaji araria noguo nake araria. Jaji akĩmũria, nĩ ũrona ta cira ũyũ you are losing? Akiuga aca, na ũrakĩaria nĩkĩ? Nĩ tondũ ũrĩa ekĩte athiĩte akarũgama matawa-inĩ, agacoka akamake right. Mũthigari akĩmwandĩkĩra ticket. Amũrehe mbere ya jaji-rĩ, jaji akĩũria mũthigari, ũyũ cira wa ũrehe nĩkĩ? Akĩmwĩra mũndũ ũcio amĩkire right tawa-inĩ, akĩmwĩra nĩwona video, githĩ ndarũgamire? Na arũgama-rĩ, watho ugĩte ũrũgame, akorwo itawa rĩ red, then you make a right. Akĩũria mũthigari, nĩ arũgamire? No ũyũ nake ũrateterwo-rĩ, nĩ jaji-rĩ. Akiuga mũthigari ũcio nĩ racist. Jaji agĩkira, akĩũria mũthigari, watho ugĩte atĩa? Wakinya-rĩ, ũrũgame stop sign, ũcoke you make the right. Mũndũ ũcio nake akiuga nĩ ekwaria. Jaji akĩmũria atĩrĩrĩ, we nĩ ũrona cira ũyũ ta ũrathiĩ mwena waku kana against you? Kĩrĩa ndĩrona cira ũyũ ũgĩthiĩ mwena wakwa, ndũgĩkire. There is a place for you to be quiet, nĩ tondũ you know that the Lord of hosts is with you. Atĩ Jesu na nĩ akũrũgamĩrĩire na thakame yake nĩwe ũragũcirĩrĩra. Harĩ handũ tũhingũraga kanua gaitũ na tũkagarũrania cira. Maandĩko maigĩte atĩrĩrĩ, ũngĩkona thũ yaku ĩkĩharũrũka thĩ, ndũkareke ngoro yaku ĩkene, tondũ Jehova no one na agarũre eherie the judgment he has declared on them. We become busy with other things. We kira. Because in the multitude of words, there is presence of sin. Na kũrĩ hĩndĩ Jehova angĩharũka gũkũrũĩrĩra mbara, nawe you have not known when to keep quiet. Koiga atĩrĩrĩ, be still and know that I am God. Nĩ niĩ ndĩ nawe, na nĩ ngũtũũgĩra among the nations. I will be exalted ona kĩũndũ gĩkĩ gĩothe ũkoretwo nakĩo. Tondũ andũ makoretwo magĩciria ndiũĩ, andũ makoretwo magĩciria that I don't know the facts, but I've come to judge your case. Nawe-rĩ, no nginya ũmenye now when to be quiet, nĩgetha ũreke nake jaji and make his judgment. Bwana asifiwe. Rĩmwe nĩ twendaga andũ matu understand.
We want everybody to understand us. We want to give everybody a piece of our mind. We want everybody to be on our side. You know, Rega, the only person you need is one. Bwana asifiwe. Na osio agirogama on your side. Let all flesh be silent. And all the nations negoka under his feet. Praise the Lord. Leule. Todie Dhama 14. Juna ajirire ni mafuku ma Gikuyu tiga o atirĩrĩri bũrũri na Judasi na maũndũ ma matukũ ma tene na Deuteronomy etagwo atĩa ũcokerithia maathani Thama 14 mũhari wa 11. Exodus 14:11. Twambĩrĩrie 10. Na rĩrĩ Firaũni akuhĩrĩria rĩ ciana cia Isiraeli igĩtira maitho ikiona andũ a Misiri maciumĩte thutha igĩtigĩra mũno nĩ tondũ rĩmwe Ngai nĩ allowaga even the enemy to have his word, the enemy to do his worst. Ukaheo maripoti mothe marĩa moru nigetha Jehova arũgame harĩa mũico. Ukerwo toguo tukwĩragwo ni Mama Esther andũ othe he mũndũ tũrahoera andũ maragarũrĩte, actually ti maragarũrĩte, nĩ maragarũrire nyamũ ĩrĩa moyaga WhatsApp-inĩ ya kũrogota mbeca maramĩgarũra kuma fundraiser ya kũrĩha thibitarĩ maramĩgarũra maramĩtua fundraiser ya kũbanga mathiko na mũndũ arĩ o muoyo na andũ nĩ magarũraga nginya ũkarora WhatsApp yaku ũkona na ti itherũ nĩ macenjia from fundraising for funds to go to India igatuĩka fundraising for funeral. Ngai nĩ arekaga maũndũ macio mothe nginya makinye hau. Maandĩko maroiga atĩrĩrĩ Firaũni agĩkuhĩrĩria na ciana cia Isiraeli ikĩtira maitho ikĩmona ikiona Misiri nĩ makinya haha na maandĩko maroiga atĩrĩrĩ atĩ they were very afraid magĩtigĩra hamwe na andũ arĩa othe mathiaga mahaicĩte mbarathi ona Firaũni hamwe na andũ ake mathiaga makĩmakorerera mambĩte hema ciao hũgũrũrũ-inĩ cia iria mwena-inĩ wa Pi-Hahirothu mang'etheire Baali-Zephoni. Verse 10. Na rĩrĩ Firaũni akuhĩrĩria rĩ ciana cia Isiraeli igĩtira maitho ikiona andũ a Misiri maciumĩte thutha igĩtigĩra mũno. Nacio ciana icio cia Isiraeli igĩkaĩra Jehova igĩtigĩra mũno, because that's a reaction of your emotions. Wona evidence, wona maũndũ marĩa werwo ũgetigĩra. Maũndũ marĩa werwo na maũndũ marĩa weyonera ũgetigĩra. No maandĩko maroiga magĩkaĩra Jehova. Verse 11. Ningĩ ikĩra Musa atĩrĩrĩ haha rĩu nĩho magĩrĩirwo gũkira. Makaĩra Jehova magĩrĩirwo gũkira no matiakirire. Ningĩ ikĩra Musa atĩrĩ githĩ kũu Misiri nĩ mbĩrĩra gũtararĩ atĩ nĩkĩo ũratũrutire kuo tũke tũkuĩre gũkũ werũ-inĩ. Rĩu rĩ wagĩtwĩkire ũũ nĩkĩ ũgĩtũruta Misiri?
So haria mwakaira Jehova ri mwagerirwo mukire until you know that he is God. But o mahoire magicoka makiuma maruinde magithie togotoro no skyline kunegenia mutumia kana kunegenia muthuri. Niwera mwathani uyu mwana ni ndakunengera uyu uregete thukuru ni ndakunengera ugacoka ukoima hau ugathie ukambia kunegena uyu mwana ahana ota kwanyu na gutire mundu watharikirie study 80 uyu oimete kwanyu. Koguo mahoya maria wahoya ukambiriria gukanja na kanua na ndiweta Jehova atonyerere. Ni makaira Jehova na Jehova ni atonyerera, but they have not known when to keep quiet. No musali dukate ya Ngai ari na ugi. Verse 12 magethie na mbere githi uhoro uyu ti uria twakwiraga twi Misiri tugikwira atiri tigana na ithui reka tutungatire andu a Misiri ni undu ni kaba tutungatire andu a Misiri gukira gukwira weru-ini. Amen. Andu meraga pastor githi ndiakwirire ni ungiandikire njikare ndio single Ndingie kare ndio single ndiare na thina. He mutumia rire Elija atiriri Elija muhoire akagea mwana mwira ndugate akagithi ndiakwirire nie ndiabataraga mwana we no wokire ukiuga no ngie mwana na riu mwana ni akua. Maandiko maraiga nake Elisha agikira akimwira wikirire tu. Murumuro ithe witu kirathimo kia Ngai, the blessing of the Lord makes rich and adds no sorrow. Haria hena sorrow umenye iyo ni wira wa thu ti wira wa Ngai. Na koguo no thitange haria Saitani atrespassite. Dikani wanyita tondu no ume Africa ukinye America uke okore soro no soro yo dumete kwe Ngai. Soro yo ke hakeu niweretwo you can call upon the Lord so he can judge that sorrow. Kira kara haui itogo shoka Exodus tadi Isaiah 54. Isaiah 54. Verse 15. Isaiah 54:15. Atiriri hihi andu ni makarahura ngui no riri nie ndigakorwo horo-ini ucio. Amen. No marahure ngui, they can plan evil, but I will not be in it. It's not because I sent them. Na hau niho hatuhingicaga ati Jehova igite kirathimo giake it adds no sorrow, ugacoka ukona kirathimo kina sorrow ukarigwo atiriri either Ngai ni ahenanirie kana giki ti kirathimo giake. No ariga atiriri they will assemble but not because I sent them. Whoever assembles against you shall fall. Na koguo the noya arahoke, but I want you to know that it did not come from God. They will fall before you. Na ni horoiga atiriri verse 16 atiriri ninie ndobira muturi uria hurutaga mwaki wa makara agacoka agathondeka indo cia igera iria cia kuruta wira wake nacio onake mundu uria wananganaga akaninana ninie ndimumbite.
verse 17, gutire muti wa mbara ona uriku uria uthondeketwa wa gugukirira. Ni urithondekwo ni urithondekwo wa gugukirira, no aroiga gutire ona umwe ukagacira. No ni ugathondekwo ona ni ugagukirira, but it will not prosper. Bwana asifiwe. Ona no egoikia thibitari, but at the end the Lord will rise and you will be victorious. Ona no igweto kuingira depression, no rigete eo depression if aketo against you, it shall not prosper. Nĩ tondũ ũrĩa wakũrutire kũrĩa gĩkũrehe gũkũ arĩ na mũbango mwega, na ĩyo visa it makes rich and adds no sorrow. Bwana asifiwe. Uyu mwaka Ngai akũhete, uyu mwaka wa 2025 arakuheire, it is to make you rich and not add sorrow. But though no igerie kũrũgama, though no igerie kwenda gũkanja ũhoro ũcio, no aroiga atĩrĩrĩ, when they rise against you, it's not because I sent them. Hallelujah. Onaya marafutana wĩra, ti tondũ nĩ amatũmĩte, we ndũkamake. Bwana asifiwe. Na nĩ wega ũmenye the difference. Gũtirĩ hĩndĩ angĩharĩrĩria mwaka no ige ũyũ nĩ mwaka andathimĩte gũcoke kumĩre ngũĩ mwena ũrĩa ũngĩ. Aroiga ũmenye ĩno ti niĩ. And so once you know ĩno ti yakwa, now you can judge it. Akoiga atĩ gũtirĩ mũtĩ wa mbara ona ũrĩkũ ũrĩa ũthondeketwo gũgũkĩrĩra ũkagĩrĩra wĩra-inĩ waguo. Ningĩ wĩcira-inĩ nĩ ũkahota ciugo ciothe cia mũndũ ũrĩa ũgagũkĩrĩra. In judgment you will condemn every tongue. Bwana asifiwe. Tuyoka kĩroko rĩ nĩgũkuraga. Pasali si oria mbura nĩ kĩĩ na tũrarĩtie ndũkambĩrĩrie kura. Rĩu akorwo nĩ oigĩte ũguo na niĩ ndĩ mũthuri wake rĩ, niĩ to nginya ndĩkĩrũgame njĩre mbura rĩu werĩ, no nginya ũhorere nginya ũtukũ. Si atĩ ndĩkũgeria kura, nĩ kũgeria kuona kana we serious. But you will silence it. You will silence it. Na tũgĩkinya haha yothe nĩ gũkirĩte. Mũno mwĩrĩ withe witũ, there is the active part where wona wakaĩra Jehova, wona wakaĩra Jehova nĩ ũndũ wa thũ ciaku, now you face the enemy knowing no mwĩnake. Ti kwambĩrĩria kũnegena kuga rĩu we Musa, tondũ ũrĩa mekire makaĩra Jehova magĩface ndungata ya Ngai. Makiuga rĩu we ona kũrĩa Misiri kũrarĩ kwega na nĩ twakwĩrĩte we. Kaba ũngĩarekire tũikare harĩa. Ĩyo star ID. Ĩyo star ID. Arĩ hĩndĩ Pastor Alice anjĩrire thiĩ ũgĩre star ID. Rĩu rĩ niĩ na niĩ ndathiĩ kũgĩra star ID rĩ makĩnjitia maratathi. Rĩu ndarĩ na ID ĩtakoragwo na FN. No ndagĩra maratathi magĩthiĩ makĩnja rĩu no nginya twĩkĩre FN. Rĩu naniĩ rĩ handũ ha kwĩra Jehova ũhoro ũcio rĩ ngĩthiĩ kwĩra Pastor Alice. Bara rĩu we ndigũkwĩrĩte. Kaba ingĩthire ndĩiyũrĩrie harĩa. Rĩu mũndũ nĩ ahĩngĩcagwo. Mũndũ ũrĩa wĩna faith rĩ
ukambĩrĩria kũmũ-attack. Ũyũ na faith nĩ ũkũgĩa star ID, nawe rĩ ũreciria ta mũndũ wakire gũkũ 2002 atĩ ũrĩ ona ka-ID gaku no gũpenya, no ũyũ nĩ aretĩkia atĩ wathiĩ kũrĩa nĩ ũkũheo. Rĩu rĩ rĩmwe nĩ twambagĩria kũnegenia the wrong person. Mũndũ ũyũ ũrakwĩrire wetĩkia Ngai nĩ ũkũgĩa nyũmba, wetĩkia Ngai nĩ ũkũgĩa biacara. Kamũra rĩu niĩ ndakwĩrire ona ũngĩarekire njikare o harĩa kawĩra-inĩ gakwa, ceki yakwa yokaga everyday. Rĩu anjĩrire njikare biacara, we nĩwe ũrahĩngĩcire. Mũna mũrĩitho tigana na andũ arĩa marakũhe faith. Deal with the enemy. Nĩ ũkinyĩte kĩwango akoiga atĩ now you shall condemn every tongue that rises against you in judgment. This is a heritage. Ũyũ nĩguo wĩra wao wa kũdeal na mathĩna. Because every level you will have to solve new problems. Every level you will have to solve new problems. Harĩ mathĩna ũtasolvaga gĩcagi, no wakinya Hoover harĩ mathĩna ũkũhave kũdeal namo ũtadiraga namo kũrĩa gĩcagi. And now you are being told you have the authority to deal with those problems. Mũndũ ũrĩa single ahikania, they have to deal with the new giants. Agĩa mwana, they have to deal with the new giants. Ciana cia korakora, you have to deal with the new giants. O ũrĩa wathiĩ nginya tũcũcũ, they are new giants. Na bara icio wonaga tarĩ Misiri ekũrũmĩrĩire. But at that point you have to believe that Ngai akinyĩtie haha with the good intentions. Atĩ nĩwe ũndehete nginya Red Sea. Na roiga atĩrĩrĩ, this is a heritage of the servants of the Lord. Kwamba kumenya where your mouth you will direct your battle. Tondũ shaitani angĩenda ũrũe na mũndũ ũyũ ũrakũrutire Misiri. Shaitani angĩenda ũrũe na mũndũ ũyũ ũragwĩkĩra faith. Tigana ũcio, rora thũ. Bwana asifiwe. And when I knew that, ngĩgĩa ĩna star ID. Ngĩcokeria Ngai ngatho nĩ ũndũ wa andũ arĩa metĩkagio na rĩrĩa tũtaretĩkia. Amen. Tondũ rĩmwe rĩ, o nawe rĩ wahota gũkinya handũ hane ta Jesu ũgĩ ona niĩ ndikwenda mũtharaba ũyũ. Wĩrĩ a Petro, please, hoerai. Katũcoke Exodus 14. Tondũ nĩ ngwenda tũhoe. 14, tũgũkinyĩtie verse 12, tũthiĩ 13. Nake Musa akĩra andũ atĩrĩ, menyai mwĩtigĩre, no rũgamai mwĩhandĩte oro ũguo. Be still. Be still. Muone ũrĩa Jehova ahonokanagia. Na muone maũndũ marĩa egwĩka nĩ ũndũ wanyu ũmũthĩ. Nĩgũkorwo andũ aya Misiri muona ũmũthĩ rĩ, mũtigacoka kũmuona rĩngĩ ona rĩ tene na tene. Jehova niwe ũkũmũhũranĩra. Oiga atĩa? Verse 14. Yakwĩra oiga atĩa? Jehova niwe ũkũmũhũranĩra. Just be quiet. Be quiet. Not that or keep quiet necessarily. Spirit men arega the flesh. Irirakwira aya Misiri. Oyo Musari. Ona no ramwelire. There is a part of our flesh. Iroraga according to our understanding. Iroraga according to the research. Edikagereria CNN and a Fox News. But there is what God has said. We have to silence. Na arena rithe witu ona mwana oranegena atia hari handu mwiraga ukawikare haha. This is serious business. Ni hindi turahoya, you silence them. Ketwarahuke. Omothere, there are things that have surrounded you, but there are also voices of the flesh
that are telling you this is impossible. Ngai akurehete haha kunine, thu ciaku nĩ nyingĩ mũno, ona ndũrĩ na maũndũ ma gũgũteithia, rĩu nĩ hĩndĩ ũgũtuĩka completely embarrassed. Haha nĩho ũgũtuĩka ashamed, haha nĩho kũninĩrwo. You have to silence the flesh. Bwana asifiwe. Akimera ũrĩa mũgwĩka be still. Musa nĩ amenyaga thĩna wao. Mwakaĩra Jehova, mwacoka mwambĩrĩrie inegene. Akimera be still and see the salvation. Muone ũrĩa Jehova ahonokanagia. Aya mũtikamona rĩngĩ. Aya mũrona rĩ, mũtikamona rĩngĩ. Acoka akimera atĩrĩrĩ, ũrĩa mũgwĩka, just hold your peace. Arĩa othe magũkĩrĩire, ti Ngai ũmambararĩtie. Bwana asifiwe. Rĩu Jehoshafati erirwo atĩrĩrĩ, ũrĩa ũgwĩka nĩ ũgoce Jehova. Ũrĩa ũgwĩka rĩ, nĩ ũgoce Jehova. Put your eyes on God. Ndakũrehete all this way agũthinĩkanie. Ndakũrehete all this way to destroy you. He has a good purpose. No flesh nĩ twĩraga, rĩu nĩ hĩndĩ tũgũthira, rĩu nĩ hĩndĩ tũkũrutwo nguo, rĩu nĩ hĩndĩ gũkuonekana atĩ ona ũira ũrĩa twarutĩte nĩ wa tũhũ. Hĩndĩ twarutire ũira tukiuga rĩu arĩ na rithe witũ ithuĩ nĩ tũima Misiri, mũtigatuona rĩngĩ. No gathiathia Misiri gakũrũmĩrĩra. Ũkona rĩu ona ũira ũrĩa ndarutire Sunday rĩ, rĩu ona ndĩroneka to weririe andũ nĩ wahona. No rĩu gũkinya Juma kambia ningĩ kũhaya. Rĩu ũkona rĩu ona ũira ũrĩa ndarutire Sunday, ũcio ũira ndĩroneka ndĩrenda gũkwĩra it is permanent. Nakwaga your mouth shall condemn. Just say what God is saying. Just believe. Be still and see that he will be exalted. Just close your eyes. We take every thought captive under the obedience of Christ. We take every thought captive under the obedience of Christ. Na kĩrĩa gĩothe kĩambaragia against the knowledge of God, we pull down thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. Nĩgetha meciria maitũ na ngoro citũ ciũrwo nĩ kũmenya atĩ you are God. Nĩ tondũ wanatwĩkĩra maũndũ manene na nĩ tũmeoneire na maitho maitũ. Nĩ tondũ we nĩwe Ngai na rĩtwa rĩaku nĩ inene gũkĩra marĩtwa marĩa mangĩ mothe. Gũkĩra marĩtwa ma president, gũkĩra marĩtwa ma thamaki, gũkĩra marĩtwa ma mĩrimũ, we nĩwe Jehova. Na koguo nĩ twaharũrũkia kĩrĩa gĩothe kĩngĩambararia against the knowledge of God. Namo meciria maitũ, we take them captive under the obedience of Jesus. Nĩgetha tũhote gũtũma maũndũ mothe matĩe na mathĩkĩre Jesu Kristo. Now, Almighty God, command victory for your people. Command victory for your people in the name of Jesus. Makiuma hari maũndũ marĩa maramarũmĩrĩire, thũ ĩrĩa ĩrabarĩrĩtie ngũĩ against them, that it shall never be seen again in the name of Jesus. Tuohere harĩa twanakanja maũndũ marĩa tũhoete na tũnua twitũ. Ngai witũ tũiguĩre tha na ũtuohere. Kuma mũthenya wa ũmũthĩ tũteithie kwaragia tu o ũrĩa we ugĩte. Nĩgetha tũmenye tũtirarũa na andũ, tũrarũa na mohinya na mothamaki ma rĩera-inĩ. We thank you and we receive testimonies. Arĩa ũhonetie hanini rĩ, rĩkĩrĩria kũmahonia. Arĩa twanaria testimony ya maũndũ marĩa wĩkĩte, now perfect those testimonies in the name of Jesus. Na ithuĩ tũrĩaragia ta mũtumia ũcio twerwo, ũraria na faith atĩ arĩa arwaru nĩ mahonete,
aria makoremete nĩ megũkĩra, aria mahũrĩtwo na magathiũrũkĩrio nĩ thũ nĩ mekũhotana in the name of Jesus. Tondũ ugĩte 1,000 may fall on my right and 10,000 on my left, no, it will not come near me. Jehova Ngai, we nĩwe ũhumbaga ona nyeki nguo, we nĩwe ũheaga nyoni gĩa kũrĩa. Thiĩ na mbere kũrathima maroho maitũ na gũtũhũnia na maũndũ marĩa mega. Maitho maitũ reke magũcũthĩrĩrie, naguo rĩrĩa thũ yarahũka, remind us to condemn everything that rises against us in judgment in Jesus' name. We thank you and we honor your name, O Lord. Thĩinĩ wa rĩĩtwa rĩa Jesũ nĩ twahoya na gwĩtĩkia. Amen. Amen. Reke tũhũrĩre Mwathani rũhĩ nĩ tondũ nĩ atũhete ũhotani. Bwana asifiwe. Nĩngwenda wĩrute kaũndũ kakwambagĩrĩria gũtestify rĩrĩa wona itu rĩigana ngundi ya mũndũ. Elijah ndetereire mbura, etereire just a little change. Just a little change in the clouds, in the sky. When he saw a cloud the size of a human fist, akĩra mũthamaki mbura nĩ njũku. Bwana asifiwe. Sometimes it is only a single word. It's only a single testimony. Mũndũ ũrĩa ũrarĩ ICU ũkaigua nĩ uma ICU nĩ athiĩ kũrĩa wodi ĩngĩ, wagĩrĩirwo kuga ũcio nĩ ekũhona, ũcio nĩ mũhonu. Bwana asifiwe. Ũcio woima ICU athiĩ wodi ĩno ĩngĩ ya normal, ũcio nĩ mũhonu. Just take the cloud the size of a human fist, wambĩrĩrie kuga we have victory. We have victory. Amen. Na Elijah akĩra mũthamaki, harĩria mbarathi yaku, ĩno mbura nĩ yũkĩte. Ona kau ndarorire igũrũ rĩngĩ. He began to proclaim that our victory is here. Naguo wega wa Mwathani witũ Jesũ Kristo na wendani wa Ngai nayo ngwatanĩro ya Roho Mũtheru ĩroge na ithuĩ hingo ciothe. Amen. Amen. Ngai witũ amũrathime na amwĩke wega. Walk in love, walk in victory, and walk in wisdom. Amen.